Muikonia thutha wa ikonia kuihuria tiri na gutengeria guthinga rũĩ. Aya ni aikari a itura ria Gathigiri rimwe ya Kirinyaga, na kwa ihinda ria miaka 10 niguo matũraga kuhingĩrĩria rũĩ rwa Murubara niguo mone mai ma kurima mucere. Minoga na ũgwati ũrĩa mũng'etheire ni wa gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona kũrĩ maunĩkĩire magũrũ haha no matigũwagũwaga tondu matirĩ na wiki. Nĩ kuna maunĩte magathie harĩa hatagĩrĩire, tondu harĩa hagĩrĩire niho matigĩte magathi makagera njĩra ĩngĩ ĩrĩa ambaye tũtũraga tũhingaga. Turenda tucokerio maĩ macio, tucokie maĩ macio nigetha mahote gũtũteithia thĩinĩ wa mĩgũnda. Ta rĩu tuokire gũkũ Monday tũgĩthinga gũkĩra rũrĩrĩ rũu rũkĩraga kũhingĩka, turoka ira Tuesday kũraraga kũhingĩka, ũmũthĩ Wednesday nĩguo kũhingĩkire. O mũthenya tũkaga rĩngĩ ta mĩita 3 ũtukũ tarĩ na tũgũcoka haba rĩngĩ tũrore kana nĩ kũmomokire rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa ũmaturaga mũno nĩ tondũ nĩ mathurire atongoria arĩa mehokaga nĩ mekũmateithia gũcokia rũĩ harĩa rwagĩrĩire kũgerera nĩguo mateithĩke. Tũkarigwa tũthuranaga nĩkĩ nĩ ũndũ rĩrĩ watwathura MCA agĩũka twĩra nĩ egũtũthondekera intake ndathondekaga. Nĩ mateaga mahinda maingĩ kuona magayanaga na ikundi nĩguo mone maĩ ma kũrĩma na ma kũhũthĩra. National Irrigation Board ni yamerire kumateithia no igicoke gikanja mubango ucio. Riu aikari aya ni makaire thirikari ciere kumahonokia kuma kuri murigo uyu. Riu tutura tuthinaga migunda itu yomaga tukarigwa riu etu mathirikari ĩrĩkũ na tugateithĩkĩra ku. Tuturaga kuma 2005 turutaga wĩra ũcio na gũtirĩ wabici ona ĩmwe ya thirikari tutathiĩte. Nĩ ma thirikari koneke thirikari uke tuteithie no tuigue tukenete muno makiria. Riu ningĩ thutha wa kiumia kimwe maĩ megũkorwo makuĩte tĩri ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa makonia maya, kuga rĩu megũcoka o kĩambĩrĩria na kũbokera tĩri rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Muthoni wa Mukiri.